kumira ona mbeca cigiokaga reke tucamanie na mugeni witu nigetha twambe rugano rwake wakamwira tumenyete maundu macio mangi mutingatiri kuhana atia tutina kauru bwana Njoroge uhoro waku ni mwega muno rucini ni reke ndigire gatigakwa wega ngetha tugikaranie wega kuhana atia tutina kauru no thayo mwingi uhoro waku ria umite kuria nyumite ni kwega itura riria nyumite ni ria kuria Gatundu North kuria kwa muhecini wake gwa Njenga kuu nikuo nyumite itura ritagwo Kamwangi kuu nikuo uciarirwo kuu nini kuo njiarirwo na kuu nikuo muci tani tucoke ku mwena ucio wa Kamwangi ni ri icagi tware nginya gicagi hanyu tware nginya thome wa kuingira kwanyu Kamwangi ni market kana nikuo thoko ya gwitu na nikuo indo ciothe cima bururi wa kuria Nyandarua kuria twitaga Kamae mboga cioka ciamba kuriho thoko ya Kamwangi nayo thoko niyo supplyaga thoko ici ingi ciothe nginya Githurai Gatundu ya South thoko icio ciothe supplyaga ni Kamwangi tondu ni thoko ikiri nene no riu gwitu hasatika ti hau Kamwangi town ni ukuharuruka handu hetagwo Mukuyu-ini ndanagwa ritwa riu na Mukuyu-ini ni kuri ngumo muno miaka ya 1985 ni kwa ino wa guciriria andu a bururi wa Kenya nginya andu a mabũrũri ma nanja ni undu kwina undu wekikite ku niki gwathire ni kuri he kigongona kinene muno giku hau Mukuyu-ini kanitha munene muno wa Catholic na hindi twakirio cukuru no guthoma twagithomaga ni kwa ino undu wa guciriria andu tondu niguo kwa kuno maria miaka-ini iyo na koguo andu ni maimaga kundu kunene kona ciothe cia bururi na angi makaima na nja koguo kuikaine na ngumo iyo nikio gwitagwo Mukuyu-ini riu gwitu no hau Mukuyu-ini primary school ungikuruka hanini kindu few meters kindu mita 300 ni ugukinya kwa family itagwo family ya Gathaia na ni mareretwo riria moikaine nario very popular family itagwo ya Sinachuki yatumire itu ni tondu family itu ni andu a matatu nio mari na matatu iria ciari nyingi muno ciakua kuma Thika guthirutia Kamwangi kwamba toguo nginya kundu gwitagwo flyover koguo kuu nikuo mucii riu mundu angenda kunjaria kuu nikuo angingora Sinachuki pastor Kaiwe wa gukora indo aca aca ndire wa gukora ndu gutuikaga cigikuitio kabi niguo ndanaigua gukirwo na riu tutingikira nithio gukihocia hau muno no ni ati ni ndikorete indo ni ka history yakwa ni karai haraihu nikenderera nikyo gwetete guko ni ndirito ndirahutahutiirio guo no ndiratugane rugano ruru rwaku twire ugikura wakuriria atia karugano gakwa bwana Njoroge ni karaihu ni ngikura ri ni guciaro ndaciarirwo kundu gwitwo Marindi aciari akwa nikuo maikaraga Marindi baba ri muthigari munene Indian Ocean koguo ari Kenya Navy na ari mundu munene nake mamu ari mundu wa biashara kuria Marindi town so koguo ni the wa keri ciaritwo turi ni na my sister uria mukuru kungira so ni ndaciarwo ni mamu agikua koguo ndikimui pole sana riu tuciaritwo turi family ya andũ eri ni na my sister although nake ndakiriho nake ni apasire aciari nginya aciari ni mapasire riu wika riu ni ngoragwo ndi waiki no ni ngigathaga Ngai tondu ndikina family nani riu ikiri ona nene na ndikiona family ikiri ndui mundu okia na mutumia ni na family koguo ndina family ya kuma kuri aciari a mutumia and then ndikiona family no itu still tondu ukiri na brothers cia baba so koguo tukina family nene karugano gako kanini ni ati otoria kuikaine mundu gutigo ni aciari ni akiona mathina maingi tondu mamu anyu ahuruka ri baba ndaikarire okay ni ambire wikaikara no no muthuri owitu ni mutumia ni agia na mathina maingi muno tondu riu horo wari no nginya ukimugitire hinya so ndahatire gusurvive koguo agitiga wira tugicoka riu gicagi kwao kuu ndakwira horo waku riu guku Kamwangi riu tugicoka kuu na ngwiciria hihi ni tondu wa gukigia na thina wate ni atigo ni family yake kana mutumia wake
ndahotire gukora stable hindingi ndo wabera ni alisema wera rugamio hau hami na ndekemwe umothe guko thini wa studio twina muthuri ogwetwo Reverend etagwo Reverend Kipeng'ang'a na Reverend Kipeng'ang'a okite nigetha muthenya wa muthe tukuhe mwihoko muturire-ini na tukuonie uria ati mundu neimaga kuraihu na gakorwo akikira maundu make ningwenda twaranirie na tuthikirie rugano ruru rwake no igua aciarwo mamu wao akuire ari munini ona ndoi mamu wao agicoka baba acokire kuona thina na akiagicoka akihuruka na maciaritwo marieri ona sister yake maciarirwo nayo ni acokire gwitwo ni mwathani ni maundu maingi muno mundu ageragira ni maundu maingi muno uragerera we hari uri mutoro-ini waku handu rathi wakora ta utiganiirio kana ta we wika no ndugaigue ukimaka ona hanini ni kuri na mwihoko na nikio twitite Reverend Kipeng'ang'a nigetha oke twaranirie na atuhe maundu maria agereire nginya ngakinya haria ari tondu gikwira maundu maria ekite nginya riu nekite ika nginya agacoka kuhocoka kugocaga mwathani na agatuika wa gutungatagira mwathani tia kihoka mbeca iria iraima kanitha-ini yukuigua nima mundu ni akoragwo akiuma handu haraya ningwenda unjaririe na namba yakwa ya thimu ningumihingurira kahinda gatari kuraya no mbere yo ningwenda waranirie na nikugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji nigetha unjire ni atia uraigua hili ukinyete mwisho nikiuria kiri kungenda kuria pastor uria twina thini wa studio agikuhe mwihoko na muthenya wa gatano tukuhagira ageritaya nigetha tutigirire ati maundu maku ni wega muno kana nigetha maundu macio makorwo magiikara na njira iria yagiriire Pastor, kahana atia? Gutinda kauri. Ni haimanaga thina kanini mwana mundu kuiguikaga nigetha nikiona twakemba gugithondeka. Yeah. Riu tareke tuke haha ati watigwo na sister yaku mukirieri. Baba wanyu nake niacoka huruka mwacoka gicagi. Twacoka gicagi. Wekikiria tiri ni Mr. Njoroge. Twacoka kuria muciiri. Baba ndakwire immediately. In fact ni arahurukire biu. No ni agire na thina gwita ni depression. No ru andu a family matiahiuhire kumenya ku understand thina uria agire naguo na gwiciria wanjirie ku develop kuma mutumia wake akua. You can imagine Mr. Njoroge mundu wari muthomu githomo kiria gia tene na akandikwira matuku-ini macio twacoka gicagi aikarie ta mundu tari muthomu na ni haria ndokire kuhigira ndakorire mundu urahura mabuti kurimia ni ndakorire mundu uraremia na koguo ngikiohiga ngigiciria irio cio niguo ukire wira wake na ni undu uria kwai na thina muingi ni ndakiririo ni cucu uria ciarite my dad niwe wakinderire na tugikora twina thina munene muno na nigurikana twakinya stand 5 twina my sister riu cucu akaigua ndai no hoti wa kuhota gututhomithia muthenya nake ngwiciria tondu wa depression ni akoretwo nake njia kunywa njohi muno so koguo ndai kindu ahonokagia kwa bidio my sister ni atige cukuru stand 5 na tukiagri athi akandikoira wa nyumba ni athomithie maybe yes noguo niguo twekire so agigitiga cukuru na atigire cukuru na ndemwe koguo tugithi stand 6 ari na ndemwe na nini ndamufuatete ndai namba 2 mathoma kirathi kimwe kamari mahatha tutiatiganite haraihu so koguo agithie wegicaria wira wa nyumba na agikenje gugithomithia so ndenda ku encourage ringi mundu wikarita hau acuthiriirie na akaigua ta gutari na mwihoko wa muturire ni undu riu my sister kairitu very innocent na riu ni aimira ni anjia ku expose ni agithii nake ndikwira wa nyumba na riu agikigana kamwiri ngwiciria na yothe hindi yake ni kairitu ni rakiagira riu ndiamuheire kanya so koguo ndahotire guikara miaka mingi ngwiciria gwitu mathina twakiambiriirie o mathina maria makiriuka na muthenya wa muthi so ni njiwa sometimes ringi hinyiririkite ngoro-ini yakwa na gutuka ndaki accept undu ucio tondu ni ona giuka gukua arakwire moko-ini makwa kindu 2003 twaikarire nake mwaka umwe na mieri 6 na ni thutha wa kuhoya muno ngira mwathani etekere tu amuhe tuikare nake tondu ndahotire kwenjoy muture na njira njega tondu thina uria agire naguo nigetha nie hote guthi na mbere na githomo so na njira nguhi akirwara na ndikwenda gukiria andu arire akirwara ni wega akirwara na koguo akwire 2003 moko-ini makwa tuikarire nake gwakwa mucii kindu mwaka na mieri 6 agicoka kipasi ndakwira atiri bwana Njoroge ni tuonire thina wari munene muno na ndikwenda kunduro muno thini-ini wa uhoro ucio no undu uria ngwenda kwamba go capitalize naguo muno ni atiriri muthuri wari muthomu
my dad ni ndakorire akiremia so na ni ndarikia mathoma makwa ri riu ni ndokire ngiambiriria kumuteithiriria so athia nyita ibuti riu twathia kurimia nake anyita ibuti akaje tatugathi tukarimia nake koguo ngiuka ngeingirira undu uri ekaga na riu tondu nite mundu ungi wa kundeithiria kana wa kunjira wendo wagio ni gukorwo gika uguo hatiari mundu wahotete kunota kana thini wakwa kwina undu na ningwenda kwamba kwaria kiugo gia thini ibuku ritagwo Judges I mean Judges chapter 6 ugithoma the whole chapter yari tihora mundu witagwo Gideon na kirekano kiuga ati ndemenyaga ni undu thini wake ni kwa no hoti no gutiari mundu watamburaga undu uria wari thini wake so koguo ehithite ta andu aria angi na ikaraga ta andu aria angi kawaida though we ndaciaritwo nigetha agatuika uguo ndaciaritwo nigetha aikae na muikarire ucio ikaraga kwa bidirwo hindi imwe Ngai agitumana na ni muraika atumire athiire Gideon that you are mighty man of valor we nduhana uguo no ni kuri no undu special Ngai ekirite thini waku so tiga ni muraika wokire ri agiteithiriria Gideon kweria rais Gideon angiaturia mutorera wa thina number 2 Ngai ni aundainite mundu witagwo Gideon nigetha atuika wa kuhonokia ruriri rwa Israeli kuma moko-ini ma Midiani and I believe ona ri muthenya wa mutheru ucini bwana Njoroge thini ni wa family ni gukorwo kwi mundu umwe Ngai arahurite thini ni wa family nigetha mundu ucio atuike niwe ukurescue kana ukuhonokia family kuma maundu maria ikoragwo ikiandago ungirora thini wa family ya mundu witagwo Jakubu hena kahe kamwe getagwo Jusufu na niko kare kare kanini ona gwituka ni hari kangi kanini getagwo Benjamin no Jusufu niwe wao ndainitwo nigetha akahonokia nyumba ya baba wao na ona muthenya wa muthe every family ona gikorwo ehinyiririku atia kwi mundu Ngai akoragwo ambararitie kuu na tondu mundu ndambaragia korwo na iguru uguo ni thiini wa mundu gukoragwo gwikiritwo undu wa gutuma mundu ucio akahota kwambarara na hota gutuika uteithio wa family no thina ukagira riri no guteithia mundu ucio kwimenya kana kwina undu thini na wake na nikio njigua ndikuhota ku blame andu atu no matuko-ini maya sana wanarika ni ndona ringi ni marathi makahangaika muno magathinika muno na magikorera me maundu-ini maritu muno na hatikaini no mundu ucio thini na wake ri ni kwina kindu gitagwo potential no gutiri mundu urahata kurealize gutiri mundu uratambura kana thini wa mundu ucio kwina undu na kio kiringia bakuga ni atiriri korwo Ngai no atuteithie na tutie gutira tugicokeria thirikari maundu mothe tondu thirikari ndingihota gukinya nginya haria my brother hindi tura complain tukaiga thirikari ndegeka thirikari ni remirwo ni kuga atiri kwi maundu ithu twambite kweherera tondu thirikari ndingihota gukinyira mundu wi haria o thini na wa family no riu weri kana niiri thini witu ni kuri no ndu Ngai ekirite kuo na no hote gutambura kwi no ndu wina guo Njoroge thini na waku nawe urabatara tu o kunyitwo guoko ukirio urabatara tu kuoyo kuma haria wikarite utwaro handu hena kindu gitagwo good environment na wambirie muturire kuma haria na hage na mundu gukuhe kindu gitagwo moral hage na mundu guku encourage haya ni wega ndo wanjia kurimia mafuti ni mwarimia mwena muthe murarimia ifuti ria mbia cigana naku riu hindi muguti akire mafuti make na mbeca nyingi tondu ringi agukinyite ifuti ria ciringi 100 actually ni mucara wakwa mbere kana kibaro yako kia mbere ni ndajire kuriho ciringi 15 muthenya mugima kuma thaigiri nginya thaa mugwanja ciringi 15 na koguo ngigiuka tu ogikirimagia gikinyio ciringi kibao then from there ngiona thina ni wingihire muno ni ndathire shamba itagwo mibariti na shamba yo tene yetagwo herito yetagwo kwa mukiha no igicoke kigaru igitũrĩtwo mibariti ngithie ngiandĩkwo shamba na ngiheo nyumba kũu koguo ndaikaraga kambi na ngĩkĩruta wĩra ta andũ arĩa angĩ kama kawaida na wĩra mũnene mũno ndarutaga na wa kũhũra maĩ ũtukũ tukara tũgĩthamia mĩberethi kuma broko ĩno tũgĩtwaraga ĩno ĩngĩ nigetha andũ magĩũka gũtuĩka hwa rũciinĩ rĩ already nĩtũrĩkĩtie ũhoro wa kũhũra maĩ nigetha matikae gũkĩgia andũ mũthenya magĩtua kahũa wĩra wanyu warĩ wa ũtukũ ya wĩra wakwa warĩ wa ũtukũ na nĩ wĩra wakwa wĩna riski nyingĩ mũno tondu murara mukigiana na nguo tondu haria twarutaga maĩ ri
kwari na nguo nyingi muno so ni wira wari no gwati hindi uraruta wira ucio ri he weciragia te kana niki giakorwo kimecirini maku he weraga Ngai kana he undu weciragia hindi ndaruta wira ucio bwana Njoroge ri ni ndatangikaga meciria na he undu mwe ndeyuragia I mean kana njathiririo muturire ucio tondu nani ndiemenyaga kana kwina undu ngihota gwika na ndionete undu ungi mwega wa gwika ngatuika ati ndirawika so ni ndai na ruo ruingi muno na ngona difati na diagirire ni gukorwo ngiruta wira wa shamba actually the compare na andu atokoro gutwe na ukore ni athuri akuru mena atumia maciarire kuu na gukahingiro cukuru kuu shamba riu ndona ngatire muturo wakwa ri ukagukorwo u niguo gaikara ngagera mutumia ugukambe njiarire ciana guku ndaithomera guku mashamba-ini undu ucio ndaigua ndizaiganira no ni kwina undu mwe wandeithirie gutuitwe hindi imwe thutha wa mieri 6 ukaraga utuku gwikira mai ngitua itua na ngiuga ni wira ndikuruta na ngianjia kuiguithika thiini-ini wakwa ndina undu ungi ngihota gwika makiria ndireka guku so ngitua itua na wira ucio ngiutiga in fact kwaca ona ndiarihirwo mucara wa muthia ndoimire kuu na ngithie na ndiri ndacoka kuona muthenya wa muthi kuu andi acokire gucokera mucara ucio na ngicoka gicagi na ndacoka gicagi bwana Njoroge ni ndecirie kwanjia gukuria meciria ni atingika na so undu uria ndambirie munene muno ndathire kwanjia kugura marigo ni ndutite wira wa kuringa marigo ngitwaraga thoko itagwo gwa Kanyua ni ngumo muno atiriri marigo waguraga ku ndaguraga ku ka Mwangiri ngianjia kugura marigo ngirindaga na riu ngagithia thoko gwa Kanyua na ni wira naguo very challenging ucio wako wa marigo especially ugikiritwo ni mundu mwithitani tondu riu marigo macio makiguragwo ni atumia aria akuru na koguo ni gwakeneka kwi undu wondi muno kamwana kanini gakwite tireti ndakuaga ni mathanduku ma mbao ndamona twakua mathara thiini nimo twakua namo na koguo wakirio wira wari very frustrating kuringana na age yakwa na ni aturathi nao wakuaga atia marigo mani kinyamu kiu ni kinene na githanduku kiu ni kinene no mwene muria mwingi muno andu ta 6 twakuaga na makarima mari matene metagwo makanta nimo atukuagira na ni wira muritu tondu tukira thaa 8 cia utuku nigetha mukibokere marigo manyu kuria thoko ya gwa Kanyua mugakinya kindu around them ya ruciri kana 6 tondu barabara yari thuku muno ya kuma junction kuingira kuria gwa Kanyua yari atirithia gutiarira mihindi yo so ngikiruta na mathina maingi muno na thutha wa wira ucio wakiri muritu ngitigana naguo na ndatigana wira ucio niguo ndahotire kugia na gacira kanini ngikiandiko kivaro ha Nairobi andu hetagwo Park Road uria ndambire kwandikwo kuu wari wa bushiri wa gucina nyama na ni ndarutirwo matuko maigana ona no ndiagaikarire muno ngicoka ngitigana na wira ucio meciria makwa makinjira kwi undu ungi ungihota gwika na koguo ngitigana wira wa nyama ngicoka gicagi still rĩu rita rĩa gatatũ wacoka rĩu nĩ ndacoka gĩcagi na ngĩgeria gwĩciria nĩ atĩa ingĩhota gwĩka ndirikana maũndũ maya mothe ndĩreka niĩ ndahonokirio ndĩ kamũndũ kanini so koguo kwĩna wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wa ngoro yakwa koguo maũndũ marĩa hihi andũ arĩa angĩ mekaga rĩ niĩ ndiakĩhĩtũkĩre maũndũ macio na njĩra ĩkĩrĩ nene tondũ ndakĩhonokete ndĩkahĩ kanini so hĩndĩ ndacokire mũciĩ rĩ nĩ ndaigua ndĩna passion ya kuigua no nyende kũrĩma na riu ni kurima itaramenya atiri ni kurima ki ni kurima tiri kana hi ni indo ito urimi no ukire wa mithemba mingi so ni ndambie guthinikanga ingikemenya na gwitambura ni atia njagĩrĩirwo ni gwika so undu ndekire ri ni ndambire kwandĩkwo na family member kũu mũciĩ ũhoro wa gũtuagĩra ng'ombe na gũthambia gĩciugo na ngaigua ndĩ na interest muno ũhoro-inĩ wa kũrĩithia na ngĩruta wĩra ũcio ngĩmũrutĩra ndaũrutaga ndĩ na ngoro njega mũno na ngaigua ta ndĩreka ũndũ ũrĩa ũnjagĩrĩire though ni ndakihinyĩrĩrĩka toka mũcara nĩ kanini no ũndũ ũcio ndĩreka nĩ ndaigua nĩ ndĩrawenda na ngoro yakwa na hau nĩho ndanjire gũtambũra ngwĩciria niĩ mwĩto wakwa mũnene mũno nĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa indo cia thakame na koguo nĩgetha ngerie gũkĩrenga karũgano gakwa rĩ nĩ ndakinyire ihinda na ngĩkĩgĩa na family ngĩgĩka ũhiki na thutha wa kũrĩkia gwĩka ũhiki hau nĩho mwathani andeithirie ngĩgũra ng'ombe ya mbere iyo riu niyo yanyandikire tari biacara yakwa na koguo ngĩanjirie ũhoro wa kũrĩithia tondũ ndaimire handũ hanene mũno na ng'ombe ĩno yakwa ya mbere ya kũgũra bwana Njoroge ingĩkwĩra thogora ndamĩgũrire naguo no make mũno tondu ndeka ũhiki thutha wa gũgĩsettle bills iria ciothe ciakĩrĩ kuo niĩ ndatigarirwo na ciringi 1,500
one 1500 na une ndage na muci na ne ndage na ndore uma kwa njia kunitegemea so ndathire ciringi 500 ngigura tucui twa nguku 10 tucui 10 ngioka na tu muci twande tumiera mugwanja na tucamba 3 na rugi kianjirira na ngaigua ni ndre enjoy okay ni ndathi ngakĩamba gũkĩrĩma mabuti nigetha ngione irio cia family yakwa no tuguku tokoro no turagĩkũra na koguo thutha wa ihinda rĩigana na ngũkũ ciakwa ikĩanjia kũrekia mĩera mũgwanja what happened hĩndĩ ĩrĩa ciarekirie ndoire matumbĩ marĩa ciareketie ngĩmahoera na ngĩcoka ngĩgĩra mĩera yakwa mũgwanja ngĩiga matumbĩ 70 o mwera ndaigagĩra kĩ matumbĩ 10 koguo ngũkũ ciakwa ciothe ikĩhũra tũcui 70 ũguo nĩguo ndambĩrĩrie project na koguo tucui wamba wagũra twĩ mũgwanja na tũcamba 3 waturera okĩrĩmagia mabuti cigĩcoka igĩtũrĩkia ngĩgĩa na tũcui 70 na nĩgetha ngĩe na tũcui 70 rĩ o mũthenya nĩ ndoyaga ture 2 cia matumbĩ ici njui 70 hĩndĩ ciahũrirwo nĩ ndoyaga ture 2 cia matumbĩ o mũthenya na koguo project yakwa ya mbere ndambĩrĩrie na ngũkũ cia kienyeji tondu nigetha nduike nĩ ngũka kũiga ngũkũ cia icingĩ cia matumbĩ ndambire kweheria project ĩrĩa ya ngũkũ ciakwa cia kienyeji tondu nĩ ciakũrire mũno na igĩtherema na njĩra ĩkĩrĩ nene ikĩndeithia gwaka kĩaga kĩa mbere kĩa ngũkũ cia matumbĩ ngĩcoka ngĩciendia ngĩhota kũrehe ngũkũ cia kienyeji na ngĩkorwo ndĩna mbeca tondu rita rĩa mbere ya gwĩta ngũkũ ciakwa cia matumbĩ ndĩitire 300 koguo ngũkũ ciakwa cia kienyeji nĩcio ciabindaga iria cia matumbĩ noguo nĩguo ndahotire kwambĩrĩria project yakwa ya ngũkũ na ngĩhota kũgĩa na ng'ombe ya mbere ngũkũ 300 na ng'ombe ya iria ũguo nĩguo bwana gĩthĩnji ndambĩrĩirie ndakĩoneka wega tonga rĩu mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ona ndigũkĩgĩa na kaũrugarĩ tondũ kĩenda ngũkũ 300 rĩ tondũ gũkĩigua gũkĩrĩ o mũndũ wĩ mbere ngũkũ 300 cia matumbĩ na ng'ombe ya iria then from there mathani agĩthiĩ akĩndeithagia ngĩgĩũka ngĩkĩongagĩrĩra ũrĩa itagũgĩtinda ngĩgĩtarĩria ha mũno ngĩũka ngĩgĩkũragia project yakwa kahora ĩgĩkũraga o kahora rĩrĩ ngĩgĩkora ndakinyia ng'ombe rĩngĩ 10 cia iria cia gũgĩkama ngũkũ nĩ ciakinya o cigana ona we itegũgĩtinda ngĩgĩtarĩria mũno haha from there ngĩigua mũtũrĩre wakwa nĩ wanjia gũkĩra na ngakĩigua rĩngĩ ndahota gwĩtĩrwo gatĩri na ngakĩgũra hau nĩho ningĩ ndanjĩrĩire rĩu ningĩ kũrĩma rĩu kĩambiũ tondu riu ni ndagura mugunda na riu hare hena nguku thumu uria wothe ndiraruta kuma kuria ciega-inĩ ciakwa cia nguku na ciugũ cia ng'ombe riu ngĩkĩnjia gũkĩrĩma riu ũrĩmi ũngĩgĩtuĩka nĩ ũrĩmi ũngĩkĩoneka rĩu ta rĩu ũrarĩma kĩ na ũrarĩma kũ rĩu ndĩrarĩma rũgũrũ ndĩrarĩma kũndũ gwĩtagwo Olkarau ndĩna tũmĩgũnda tũnini na nĩ kũrĩ na waru wĩ mũgũnda thaa ici na nĩ kũrĩ na ngano na operate ngwĩciria nĩ kĩndũ 2 weeks nĩ ndĩratindirie mboga na nĩ ngorwo ndĩna mũthuri mũrata wakwa mwĩhokeku mũno manager rĩu nginya nĩ wandĩkĩte manager ndĩ koguo rĩu kwĩna ngano na kwĩna waru iria rĩu njetereire gũkĩgara December na Ngai nĩ mũnene atĩ wanjĩrĩirie tũcui ndanjĩrĩirie 10 tũcui 10 tũmĩera mũgwanja na tũcamba 3 na nĩ mbia watigirie waima honeymoon ndasettle the bills icio hiki wakwa ngĩkuona 1,500 hau nĩ wĩna 1,500 rĩ hakiri ciaku ciairaga atĩa nĩ ndaigua mbeca ici moko-inĩ makwa rĩ gĩkĩ nĩ kĩrathimo na ndiĩrire mbeca icio tondu mbeca iria nginya gĩtũmĩte wanarika ingĩ makorwo mena thĩna nĩ kĩrĩa gĩoka moko-inĩ rĩ handũ ha mũndũ gwĩciria ũrĩa angĩonjorithia kĩndũ kĩu kĩ moko-inĩ make nĩgetha kĩanjie kũmũrehera umithio andũ aingĩ magĩa na kĩndũ moko-inĩ mũndũ eciragia ũrĩa kũhũthĩra gĩkorwo gĩtarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno na nĩ ngwenda gũkwĩra bwana Njoroge ti ngiri igana cingĩtũma mũndũ mũtũrĩre wake wanjie gũkĩra na nĩ nyendaga kũũmĩrĩria andũ even in the church makanitha marĩa rĩu ndĩna mũthenya wa ũmũthĩ na marĩa me rungu rwakwa andũ rĩu tondũ ta rĩu ngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkire na mũthuri wakwa ũmwe wa kanitha mĩaka ĩyo ndungatĩte kanitha-inĩ niĩ ndirĩ ndoya ciringi ya mũhothi na ti tondũ acirika akwa matihothaga nĩ mahothaga no niĩ ndirĩ ndoya ciringi ya mũhothi ngamĩtwara maũndũ-inĩ makwa nĩ ikoragwo cina mũndũ ũgwĩtwo treasurer ci maũndũ marĩa cibangagĩrwo ma gũkũria kanitha tondu ndũngĩenje kwera kanitha ũkĩrĩ mũnini na nĩ nyendaga kũmotivate nginya andũ arĩa ndĩnao nditegamaga tondu nditegemagĩra kĩrĩa kĩroneka kanitha-inĩ tondũ na ndĩkĩ na hinya na still nĩ nyendaga kũdepend kũringana na kiugo kĩa Ngai
then wa Deuteronomy chapter 8 verse 18 kirekana kiuga it is he who gives power to create or power to make wealth. Ngai no hea mundu riciria ria guthondeka utonga. Na ndungera urona maikarite magithiururuka gukona magithinikaga muno. Actually thina uria munene muno ti tondu matire na mbeca. Thina uria munene muno ti tondu ati matire na resources. Thina uria munene muno ti tondu matire na mbeca itwitaga capital. Ni tondu niguo njuga andu ingi makiuga thina uria munene muno ni gukorwo mundu ucio athinite na kindu gitagwo idea. Ndikani ndahota gukinya message yakwa na njira njega. Thina uria munene muno ni kwamba guthina meciria. Tondu maandiko maiga Ngai niwe uheaga mundu meciria, ti mbeca kuheaga. Ngai akuheaga an idea. Riciria riu akuhere nawe ugathi ukanje kuritithia wira kumanagia na hau ri maandiko magakiuga na hindi ona ke Ngai akanja kurathima wira wa moko maku. Haya ni wajia kulima na Ngai nyanjia gukuhe nginya tuindo na wake njira nginya urugari ni waingi hari no igwa we nduri muhutu uhoro utungata wa wajia atari gutuika ru full time kana kuingira atari ni ukorwo nginya na kanitha. Kuingira hujia ni ngwiri ndahonokete ndeka mona kanini na koguo kwambiria gutungata ndajie gutungata ndirugura mutungatiri wa mentaga spiritually na kuria kindu miaka-ini ya 1992 nigo ndakorio ndirugura mutungatiri ngimo assist na koguo kwirugamia nie peke yangu ki utungata-ini ndajire 1997 riu ndi wiki hindi yo na ni ndarekerio na kirathimo na ndaigiriro moko ni kuonekana mundu uri ni mukinyaniru mundu no hata gutongoria kanitha. So 1997 nigo ndambirie gutungata riu ndi wiki na ngigana kanitha kundu gwitagwo Gatundu ya South na ngigitungata kanitha ucio miaka igana ona kwambiria from zero. Kanitha ucio wetagwo atia? Kanitha ucio wetagwo Christian Life Family Fellowship CLFF. Ko ni kundambirie branch ya mbere na thutha wa miaka igana ona ngicoka mwathani agikindeithia na ni ndagikuritie members ya kanitha ngioya umwe uria ndonaga nake no tungata ucio thiini wake ngimunengera kanitha ucio. Riu hau tukinyite ndina makanitha kenda ma kuhingura maria thite ngihinguraga. Hena makanitha kenda maria ingiaria uhoro wa muthenya wa muthi although ministry ikiri nene muno no maria riu ni hotete kuhingura na makanitha kenda na mothe me rungu rwakwa na mena atungatiri ona riu ndinaguo currently kundu gutagwo ka Mwangi na in fact ni na dedication ya mweri 20 ya kanitha ucio ka Mwangi still naguo ina mutungatiri ndigukorwo ndikuo ihinda inene tondu ni wira wakwa ni ucio wa guthii ngiplantaga kanitha gacoka ngarera mundu wa gutigira ngakimutiga cio ni wira munene muno ndutaga no ndi ndadepend na kindu gitagwo mihothi ya kanitha-ini tondu kuu nikuo mbara ciukagira ni undu ni kugia na ngucanio gatagati-ini ga ashirika na mutungatiri angiga meciria make muno kuri ng'ondu na ng'ondu citiri na hinya undu cingihota kumaintain mutungatiri wacio ni kurigia na kindu gitagwo mbara. Na nikio Paulo aigaga atiri ni ndutaga wira na moko makwa nigetha ndikae gutuika murigo. Ndikwenda gukiria muno no ngwenda kuga ati na njira nguhi tondu rĩu ashirika kwa ni makiroreire undu uria njikaga ni indo ciakwa ndutaga muhuko ngageria gu support mundu nigetha arugame na ni ngenaga muno gikeno giakwa kira njigua ndina kio kinene ri ni ngihota kunyita mundu na ndigire muturire wake na wacenjia wi moko-ini makwa ni ngore Ngai ni kindindangitie kuoya andu kamutwara hana ukoya mundu ugathoma thiini wake ni kigikuo ucio kamutwara kaundu-ini kana uguo recently tari hena muthuri wakwa wa kanitha na ninjui ndangikima kona igikiaria uhoro wake oru recently kindu mweri-ini wa February mweri wa 2 tukihoya kuu gitu kanitha-ini na ngimwariria na ngikimwariria muno ngimwira muturire waku ti uyu in fact ni ndamuheaga wira wa kibarua gwakwa na ni ndigwa ni ndahinyiririka muno ngiandika muthuri wakwa wa kanitha wira wa gwakwa ringi kuu mugunda na kina na ngimwira we thiini waku kwina undu ikuo na we no uhota gwika undu muna ngimwira we no uthie kuraihu riu muthenya wa muthu turai nawe ndakwira ni mweri wa 2 this year na riu turarie nawe Ngai ni amurathimite na kirori giake kieru KCH andu kihe kana ona mwiroreri uyu ratirora ndukimuhe idea ndigetha nake aigue ni ukwanjia ha mundu ekwanjia ha ndeke njambe njoke thutha hanini he undu mwe njugire ha tugithi kwambiriria ndaiga andu kiria matakao mena kio ri ti mbeca ciagite bwana Njoroge tari muthenya wa muthiri let's say for example ungenengero milioni igana rimwe ri ni ati ungithi gwika nacio tari ndangikena unengero pa utari na kindu gitagwa idea mbeca icio ni ukuihurunja na ni ukuiharagania ithire
agikondo ina reciria tau ni ndungitindo ugithitura ni no ngemengera bilioni ni njuri ngikana umuthenya wa muthi ona ndingirara ngumigaira maundu nethire na njoke njiketa mundu tari kindu ona ngemengera bilioni 10 ngucigaya na thina thina muturi na ndigicenjia ati thone nguonete bilioni ta 10 so ndenda kuwekera andu makoma themete nikio ri ni kindu gitagwo idea reciria number 2 andu aingi ni guteaniria mateanagiria ona igwa ta kwina ndu angihota gwikari ni undu wa to frustration tunini tu tondu thini wa undu uria wothe mundu athia gwikari ni uko wina kindu gitagwo challenge kogu oimirari age na ka challenge kanini agako mundu ucio ndai na hinya muiganu wa kuhota gwitiria those kind of challenges tau ni kwihindi rucini rumwe tu twokerie twena mutumia wakwa tugikora nguku 2,200 ciothe ikomete thi ciegu 2,200 12 na kwaje ciarokaga guthinjo rucini ru ciamita ikaria bia na ikarikia na thinji ni mbekurehagwo ni ngari moke mathinje nigetha tuthi tuga supply kuria tutwaraga nguku 1,200 in fact kwari muthenya wa Sunday ni ndikane last year mweri wa 10 moka nigetha mathinje tutige magithinja ithu tuthikanitha na mutumia wakwa twaima kanitha mutumia wakwa no ruta wira ucio wa gusupply nigetha okiacikire ngari athie gasi supply no tukirire rucini tuyikora nguku 2,200 irikuruka nguthinjo iria ciothe twathurite ciothe ikomete thi cingu mwirire ngai atia ndi undu munendekire riu riria mutumia anjirie tamba uke ukone ndagithi ndakiona uria gukihana ngimwira uhoro ucio ndungitwikira kieha koguo andu acio meukaga guthinja hindi amoke ngimecikire makunia ucoke kwenjwo mutaro mandagitari ni magiukire nigetha mambe magithinje nigetha marore niki thina ucio ni waki tondu tugikoma hoya gutiga kina thina ciothe twacikirie makunia tugithika 2,200 Monday riu tutiaithikanira twakirikia Monday ngiukira rucini ngikora ng'ombe ciakwa 3 ciothe ciethĩ cieguo na hĩndĩ ĩyo ciaciaraga wiki o ĩyo ndĩrenda kuga icio nĩ challenges no ndigire ndikarĩithia ngũkũ nĩ tondũ nĩ ciakua 2,200 na ndigire ndikũrĩithia ng'ombe tondũ nĩ ciakua 3 actually mweri ũmwe rĩu ndĩrarigwo tondũ nginya Deacon nĩ araigua ndeto icio ndĩraria mweri ũmwe ng'ombe ciakwa ciakuire ng'ombe ĩmwe kenda na ti ng'ombe ya ciringi 100 tia 100 ni ndamya ni ng'ombe rikurawe to horo wa ni ndehaga arimi haha ndi ng'ombe cina goro so ngona ng'ombe ra kama lita 28 muthenya riu ngugicia no kene ng'ombe ya muthemba uriku ni ndirikanaga nigetha icio ciuke cikue ni nderetie ng'ombe 2,360 koguo mari kindu anite kindu naku awanite so ndenda kuga ciakuire ng'ombe kenda mweri umwe nguku icio 2,200 ici ingĩ ciatigitie kiuta thikũ inya nigetha tuthinje tondũ tuthinjaga every week tuthinjaga kiumia kĩmwe rĩngĩ thabarĩ ta 3 600 igĩkua so within a week igĩkua ngũkũ 2,400 na mweri ũcio igĩkua ng'ombe kenda ngugaga atĩrĩ hĩndĩ ya kwagĩa na challenges andũ aingĩ nĩ kwehera meheraga mũndũ agakua ngoro na akauga atarĩ na kĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre haya riu atiriri pastor thaa ici haha ukinyete ri niki uwi korwo ni woite ni ungikarite wegega he maundu ndinjiraga korwo ndamenyete korwo ni ndagite na mundu ungiandeithirie miaka-ini iria ndambite guteni ndatege kindu ta miaka 10 na kindu itekwimenya ngiagaga itekumenya nete njagwo ni gukorwo ngika korwo ni ndagite na mundu ungiandeithirie kwimenya ri miaka iyo ndatete kindu 10 na kindu ri niguo ingĩambĩrĩirie project iria ngoragwo ndĩ nacio na koguo nĩ njũĩ hau ndĩ ũmũthĩ tiho ingĩrĩ no ndikwenda gũkĩrira nĩ tondũ no ndakĩgĩa na ka experience ka mũthemba no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ korwo mwathani no agatũteithia tutige kwĩrĩgĩra mũno gũtire tũkĩmbũrĩmũ thirikari nĩgetha yũke ĩrũmbũiye mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ ithuĩ twĩkuo rĩ ona wandora rĩ ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ area na no ahote na koguo tũngĩmũnyitĩrĩra na tũmũteithĩrĩrie rĩ mũndũ ũcio nĩ ekũhota kwĩrũgamia ingĩmbũrĩmũ society itũ tondũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ ingĩndicani wĩna kaũndũ wĩnako tũhana o aria Jusufu aria mũndũ gũtwo Jakubu mamenya mũrũ wa nyina na kĩroto handũ ha mamũnyitĩrĩre manyitĩrĩre kĩoneki gĩake nĩgetha kĩrũgame meciria ũrĩa mangĩmweheria na makiuga tũkũmũraga tuona iroto na cioneki ciake ũrĩa igaikara he kanyoni karangũnyĩire atĩ maũndũ mamwe marĩ ngĩmũreka nĩ kũhoera bũrũri nĩ tũkoretwo tũkĩhoera bũrũri
na kiu de kiroto na nikyo nikyo tukoto twina kio na Ngai ni andeithire na ngiga na ministry itagwo Right Mission Christian Fellowship na ikoragwo ya makanitha maingi tunyitete makanitha maingi na riu kira twika ni tuyaga thikũ igĩrĩ every month kana muthenya ũmwe tukoya o mundu ngari yake na tugakorwo twina kirori kinene gitagwo kia road show tuthiaga ringi musafara turi andu 500 ari othe twina ngari citu twathi itura fulani tukamba tugathi tukarihoera tukahoera anake a itura riu tukahoera mĩciĩ itura riu ta mathaa maigana ona na undu ucio ni nyonete ukiri mwega especially twanjirie kuria matura ma Gatundu North kundu gutagwa Makwa na kuria kungi guothe ni turikite na Gatundu ni gia south ndacoka ndoka kundu gutagwa Ruiru ndacoka riu ningi ndi kundu gutagwa Githunguri. Githunguri ni gwitu. Githunguri ni kwa ni ndi wa Githunguri ni gukigwa ni ndari Githunguri town na ndacoka ndathi ndakirikiria haria hetagwo Githiga. Githiga riu ri katari kwa muci tondu guikorwo ha Ikino riu gwetagwo Ikino Githiga nena na hau rugongo hanini. Okay iyo niyo tukoto twina Right Mission na ni aguthi tukuhagera matura na ku-encourage nginya mbeu njithi na kumera no mo hebe turathie mwathani atuteithie tugaikua indo ringi ni tukuaga nguo na kila mundu agugiteithio kuria twakwa kwina andu akuru na andu mahinyirio ni thina ni tuguraga mitu tugekira ngari-ini citu uguo niguo tukoto tugika nigetha at least tureka ni tuguthi tugiteithanagia na thirikari ithu ti thirikari tuhea support no ni ithu twicokanirie tukaruta indo citu muhuko na ni ngugoca Ngai ni tondu wa mwana wa my brother witagwo Kamau Angaza na andu angi ona in fact na mundu gwitwo Kariuki Ngari kwendi turakorwo tugithi nake na kuria Gatundu ya north turathia tukagura indo tugekira ngari-ini citu tugathi tukiheanaga aria twakwa maria hinyiri ni ukia muno na ni marabatara nguo tukamahe na maundu ta macio nguo. Kariuki Ngari ni ndegwire ni arenda gitino kwa we ni gituru arenda ni bwana Njoroge ndiri gitua ndrenda na ni njagaga uria njikaga na kuhunjia kuria hunjagia no mundu uyo mundu ni akiri mwito wake tutingi discourage mundu oturenda ka ondaiga ha mundu angigia na kiroto ri ni wega kumuhe support angikorwo kiroto kiu biu kimanitha na kuri Ngai ni wega ukinyitira mundu na ukimuhe support. Jamba egwetwo Kamau akanethe ni yoka haha Kamau ni wathikiriria muthuri ucio ndamuthikiriria muno na ndaigua nyumiriria na maundu maingi agweta ri ni mwenyewe hakwa ndana magerera mariko tamacio ma ngũkũ gũkua na ng'ombe ndarĩ university tene cike njokie thutha mũno no he ũndũ wauga pastor nĩ mũrathiĩ mũkĩhoyaga njĩtĩkĩria ngũrie tu mũrathiĩ mũkĩhoyaga mũkĩraga Ngai atĩa? One tutingithie tukihoyaga oro uguo tutarĩ na kindu gitagwo thĩmu uria twikaga twambaga kunyita atungatĩri a itũra rĩrĩa tũrathiĩ twambaga kũgĩa na gĩikaro nao mbere tukamoria mathĩna marĩa marĩ itũra rĩu na no mende tũgĩe na mũcemanio tũke tũhoe hamwe nao tondũ rĩu niĩ no njage kũmenya mathĩna rĩngĩ ma Gĩthũngũri gũtangĩkorwo kwĩna andũ me kũrĩa on the ground so twambaga gũcokanĩrĩria atungatĩri acio tugagĩciana magatũra challenges iria mageragĩra na andũ a kũu nĩ mathĩna marĩkũ hasa mamahinyĩrĩirie ũguo nĩguo twĩkaga. Nĩ mũrona Ngai agĩcokia mahoya macio? Hakwa no njuge nĩ nyonete mbona kama ũngĩũka itũra rĩtagwo Makwa Gatundu North niĩ ti kũigua niĩ ndathire ngĩtwara mahoya kũu twathiĩte tũrĩ andũ kĩndũ ngiri na kĩndũ na mũthenya ũcio nĩ ndathĩnĩkire mũno tondũ anyui a Mũng'ari nĩ mangorire na yarĩ mbara ya thiũ makĩnjia tathikĩrĩria wega makihe uhoro wa Murang'a makijia cash crop ya Murang'a sijui majirie niki magitaria area si indo iria andu makuragia makiwa Makwa guku gwitu cash crop ya guku ni Mũng'ari Shang'a in fact hakui o muciri ni kwendagio na ni ndetire nginya in fact ni ndetire nginya sub chief wa itura riu although ndagetikirire gugiuka no ni twahoire na after 2 weeks niguo kwabutirwo ma sub chief matatu na macifu meri tondu ni mara support horo-ini wa njohi na riu ni ithu tuthiite nigetha turwe na horo ucio nigetha ciana iria cikuu ri at least tuhote kumatigithukania na mage na meciria mange meru mangi kuona muturire na meciria mange meru tariria kandani ni rakwirorera thaa ici nigetha turikie kandani ni rakwirorera irarigwa atiriri ndiri kindu we wanjira wanjiri na ngiri na magana matano ukigura tucui tamiaririe thaa ici kana muiritu undu mwingi ndakumiriria andu aya ethĩ anake kana iritu ona nginya athuri na atumia ringi mundu ucereirwo muno ni muturire kwi maundu ringi mambire kumuhingica kiambiriria ndenda kwamba kuga ni kuri na mwihoko na ni ngukuti kiyo giki bwana Kamau Akang'ethe
thini ibuku ritagwo Job kana Ayubu mugwanja muhari wa 14 kiririkano kiuga ni kwina mwihoko muti ona ungetemu no githuke kiaguo giikare o rungu rwa tiri kiririkano kiuga ati hindi ya gukoira no gikaringura gutiramakania mundu hari akinyiti na muturire but as long as mundu ucio ni arahihia mundu ucio ari muoyo mundu ucio ena ugima wa mwiri kiugo kiringenda kuga ni atiriri mundu ucio ndakinyite beyond repair agicoko ni meciria make ta kimwana kiria twita the prodigal son in fact no aje kuvie muturire na njire ngi njeru na njirie muturire kuma hari ari na ni akohota guthi na mbere niguo muhe kindu hau tungiongerera ithe tugukiriki atiri undu tungiongerera no nyenda gukurikia uria riu Njoroge ugikorwo ugithi na njira oguo ri uhingwo ugwe ri ugika atia ogukira ndihurerie uthie na mbere ti gutinda hau ugatiri uciga riri ahinga yo wagitiganire na ngombe agiko mutingatiri nda yenda ngiri atiri ni kugaruruka uguo yenda ngiri atiri ndu kiria nie ngwenda kabanjige cuma nyumba nende media ndakame no mundu twendo ndakwire ngoro no ararima na no tuguthi na no tugikara tugwitaga pastor nigetha gukaga gatumiriria na makiria nginya maundu macio magutara andu ndiracokire kumenya nginya guthomera nithomeire uhoro wa counseling nitumeiragiriria andu macio mothe tuguthi tukiaragiria neguo na thank you muno thank you asante murora thimo na ngai agituri inoro God bless asante ye njitagwo Njoroge wa Githĩnji ndina kindu kingi nguongerera ya ukwendera wiroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inoro ũgĩe na weekend njega ngai enda tucamanie muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarĩra Inoro rucinĩ na ninje toka Kamau Kang'ethe muthenya wa kiumia thaa thita cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nitugacemania thiini wa Inoro FM hindi ya tabarĩra ya ngogoyo ya nyĩmbo cia tene tugutiga na atumia maumire oro kuria mwena wa Njoro matuhingire tabarĩra ya Inoro rucinĩ na ndio mweke uyu ndikimwire ari akuru na ari anyinyi na rika riakwa muthina mbere na kwirorera Inoro TV na ngai witu amwarara